Tuko wa Jumatatu Anthony Muchai akiumira wira o ta mutugo niguo kwirikanite acemanirie na batoni ya ekinaere thutha wa kumutharikira mamutigire na nguraro njuru. Muchai erikanite aratharikirwo na nyundo na thutha wa kumuguthukia thibitari-ini wa Igegania Level 4 agitungatwo na akiheo rutha. Kuraigagwo mbuhwae arahuragwo na gutari gukuru ona ndu matirimite nduka-ini kuria marathiete na aroka na arahurwo riu ni akwena ni atutiga na tari kindu onake arari na kio muhuko koguo ni kindu giguko itura riri ritu. Aracokire kuhuruka Jumaine rucini waritho wa gwathwo arumire mitaratara ya ndagitari no kwa mutino weko arahurukire kumana na kura muno. Jane wa Ruguru ni tatawe agithie thibitari turari nake na no turari nake akihaicio ngari na guka gukononi arakorire ndimwetereire ona kiria ndiragerete muigire gya kuria kana gya kunyua ona ndari hindi arahotire kumeria riu rucire niguo njukirire ndoka kumurora ndakora tondu ni aritwarwo kiguthie mbica rucini riu tukumura tumuharito atwarwo mbica riu tugithie kumura tuona maundu macio ni mathiru riu nie ona ndingihota kwari. Aikari itura riri marauga giki ti giko kia mbere kia uhaguku wa ugitiri makiuga ona borithi ti ria mbere manamenyithio. Riu ni tungiura thirikari tuongerere security at least ona ko ni matawa ma bara twikirerwo turari nene muno tamuthe turugire turemire guthima wira tondu kila mundu akira guthia wira urakora ukaigua ngani ari ndariho itaru ndetwo thinasara mutiukirira Muchai ni araguthirwo hwae na ni akuire akakwirire nyumba ruigwe handu hathi wira ndamba guthi guthaitira tutindaga tugithika ciana gutira ndu matuthumbũyagia ukwendekana security ya goro muno guku gwitu ni tuonaga ta twatiganirwo gatundu nothi tuonaga thina witu ni twina thina muingi muno ithui. Ona gutuika ekwirwo eri ni maikitio ngono ceceni-ini ya borithi ya Kajeria aikari marauga ni gubatara gutabanio mogaruruku sector-ini ya ugitiri mu matire na mwihoko. Twageria gukaya twitaikaria guku tutiguagwo twageria gukaira andu amatukuhiriirie muno athuri itura cifo headman tukwenda matukane na ithui nigetha makamenyaga maundu maria marathi na mbere. Njuragano ino ikwirwo yumanite na ngucanio ya mugunda ihinda iraya wari kuringana na kamanda wa borithi wa gicigo giki Ellen Wanjiku. Advise the family members if there are any family issues wanajua the right channel to wanaweza tumia. Tuko na team ya National Government Administrative Officers ambao wanaweza enda kuwaona starting from the local chief all the way to the DCC. Na kama imeenea ikaenda uhalifu, we are there as the police to try and solve their issues. But mtu asichukue jukumu mikononi. Ribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.